Ndakũgeithia mwĩrori wa Karavisheni ya Kameme TV. Nĩ thaa 7 cia mĩarahũko ya mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa mũnene atĩ ũrĩ na thayũ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mamwe ma marĩa tũrathiĩ tũkĩrũmanagĩrĩra namo thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro gĩtaũ. Ndakũgeithia, ndakũnyita ũgeni. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũca, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩranĩire gũkanja marũa ma ene irabu na arĩa makoretwo magĩkungia wara na kwendia njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ mũkana ũheanĩtwo nĩ ngavana wa kaunti ĩno Joshua Irũngũ hingo ya mũcemanio wa ũgitĩri ũrĩa ũkuruhanĩtie maabithaa a borithi hamwe na a wathani wa matũũra mwena wa Rumuruti, na itanya inene arĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhukia njohi ngananie kaimana. Mwaki wa mbara ya kũhũrana na njohi njũru thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia wonekete gwakĩrĩrio na makĩria, kuona maabitha a ũgitĩri makoretwo makĩhũra mĩriũngo mĩtitũ-inĩ, ngurunga-inĩ hamwe na mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũĩrwo gũtabania mĩhang'o ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte na maabitha a wathani wa matũũra kaunti-inĩ ĩno, ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Rumuruti, Gavana Joshua Irũngũ nĩ akinyĩrĩirie wĩheani wao ta thirikari ya kaunti mbara-inĩ ĩno. No tũgũthiĩ nginya joints icio ciothe ihetwo license, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩroraga kana nĩ mararuta, kana nĩ marendia njohi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũngĩmakora makĩendia njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire, njohi ya ĩrĩa ĩroraga andũ aitũ, ona ndawa iria iratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, onacio liquor license icio no kũ withdraw tũkũ withdraw na tũkorwo tũkĩhinga mba icio. Irũngũ aroiga ũnyitanĩri na ũrũmwe wao nĩ ũkoretwo ũgĩciara matunda mega ona makĩria, akĩongerera na kuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mĩtaratara ĩrĩa marĩkĩtie kwarĩra nĩ ĩkũhukia wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici kaimana. Ningĩ kũrĩ andũ arĩa nao ma apply-ire, makĩ apply license na matiaheirwo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahingĩtie na matiahingĩtie, na kwoguo icio irabu ciothe iria itarĩ na license, iria itanahĩtũkĩrio ciothe, kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcihinga ciothe, na tũtigwĩtĩkĩra ithiĩ na mbere na kwenderia njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa meciragia atĩ kwĩna rĩũrĩro mangĩgĩa narĩo, nĩ mamenye atĩ kuma ũmũthĩ thirikari nĩ ĩmwe, county commissioner, county commander na county government, ithuothe twanyitana ũndũ ũmwe kuga ndũngĩũrĩra mwena ona ũmwe. Mwena-inĩ wake, County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyerĩ aithũrĩtie kũrĩ na nduka cia wendia wa ndawa cia ndoo ikoretwo igĩtabania thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Kanyerĩ akiuga thikũ ciao nĩ ndare na aya matikwĩrica makinya ma watho. Haifai mtu yeyote kuingilia biashara ya pombe ikiwa huna leseni, na ukiwa una leseni unastahili tu kuuza vya kulevya ambavyo vimeidhinishwa na taasisi za serikali husika. Kuna wengine wanauza mikorogo inaweza revya mtu wakiwambia ni pombe. Hiyo si pombe. Kuna wale wamepata leseni haswa hizi za wines and spirit, na wanauza kitu kwa mtaa tunasikia ikisemwa kanudhu. Haifai wewe kupima pombe ile ukafungua kichupa ukampimia mtu nusu kikombe au mambo kama haya. Makĩria ma rita 100,000 cia njohi mũthemba wa Kangara na Chang'aa nĩcio irĩkĩtie gũthũkangio matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno, na kũrĩa Kanyerĩ orĩtie honge ciothe mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra harĩ mbara ĩno. Wale watoro wanafanya hii biashara ya pharmacy na chemists, wanauza hizi dawa kwa vijana na zinatumika kwa uraibu. Pia wao tutawapigia juga, tutawamulika, na tukiwapata itakuwa leseni zao za kufanya hiyo biashara zikanzuriwe na taasisi husika. Na haya ni mambo sio kusema tu, tunasema tutayafuata. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tũgĩtigana na icio cia njohi ngananie, kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ gũkorwo makĩhũga tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo magĩkungĩria mũingĩ wara magĩtua nĩ agũri a cuma ngũrũ na no matirĩ na marũa. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ na ica ikuhĩ ciĩko cia ũici wa macini cia ũthũka na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũkĩongerereka, rĩrĩ nayo biacara ya wendia wa cuma ngũrũ ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Akĩarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Magũgũni kũrĩa ciĩko cia ũici wa indo cia cuma ciongererekete, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ James Muigai augĩte nĩ mũgarũ na watho mũndũ o wothe kũnyitĩkana agĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa cuma atarĩ na marũa. Association icio nyingĩ mũno, na twĩ ta PASAC ithuĩ nĩ tũrathiĩ o handũ o handũ tũgĩthomithagia andũ aitũ. Na twakora ndũrĩ na marũa, ona nĩ tũrera aikari a itũra rĩu, mũndũ ũyũ tigai kũmwenderia thikirebu tu wa association fulani na ndahetwo marũa. Muigai augĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhotithia mũingĩ gũkũrana endia arĩa metĩkĩrĩtio gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Tũrathiĩ o handũ o handũ tũgĩthomithagia andũ aitũ, na twakora ndũrĩ na marũa, ona nĩ tũrera aikari a itũra rĩu, mũndũ ũyũ tigai kũmwenderia thikirebu tu wa association fulani na ndahetwo marũa. Kĩwanja gĩa thikirebu kĩna kĩbaũ kĩnene kĩa mita ta 2 ũguo kĩandĩkĩtwo mũndũ ũcio ũretagwo kambuni yake, marũa nĩ ahetwo nĩ thirikari na association ĩrĩa akoragwo na namba yake. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũthũkangia wa indo cia mũingĩ honge-inĩ ta Kenya Power, rũhonge rwa waki wa barabara na rũhonge rwa reri, Mũngai augĩte kũrĩ na kamĩtĩ ciũmbĩtwo nĩguo gũcaria njĩra cia kũhũrana na arĩa maratwarithia biacara ĩno mũgarũ na watho. Biacara nĩ ĩrega kũhingwo nĩ ũndũ wa ũkora ũrĩa ũrarĩ kuo, no ithaa rĩrĩ kũringana na ici association tũbomete, tũraugire no nginya tũkorwo tũgĩbuata ũrĩa thirikari ĩrenda, na gũgakorwo na kaũndũ tũrahĩtũkirie atĩ wanyitwo na ihĩtia ndũrĩkuagĩra mũndũ wothe, ũrĩrĩkuaga wĩ iki. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ maabithaa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa morĩtie mũingĩ kwĩhũga na kũhũra riboti rĩrĩa mekũa ciĩko ta ici nĩ irathiĩ na mbere. Ndĩ ta mũraiya ingiuga mũndũ angĩnyitwo na indo cia kũiya nĩ agĩrĩirwo nĩ atacũkĩrio makinya ma kĩwatho, tondũ ũngĩonania mũndũ ũtaratwarwo rĩ, no ĩkorirwo hena ũndũ ũtagĩrĩire kana he ũndũ ũrahithĩrĩrwo. Tũkwendaga tũmenye kana nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ, tondũ ũngĩkĩnyitwo na mahĩtia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo. Mũndũ ũcio ũngĩkinya gwake kĩwanja, thikirebu yagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo kuma thinacara kinya thinacara ya hwainĩ. Kĩwanja gĩothe kĩhingũrĩtwo beyond thinacara ya hwainĩ kana kĩhingũrĩtwo mbere ya thinacara ya rũcinĩ, icio nĩ cia mũici. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa aikari a Ngoriba Thika kũhobanĩria nduka ĩmwe ya wendia wa cuma ici kũrĩa mahithũkirie indo iria ciyĩtwo kuma mĩciĩ-inĩ yao, rĩrĩ ekũĩrwo atatũ maikirio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tuthiĩ na mbere na ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023 2024 matirĩ na ũtheri kana itanya oro rĩothe rĩa kwaũra mũkenya mbĩgĩga ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Thĩinĩ wa kĩgomano na kĩrĩa kĩrehete hamwe kanjũ ya Azimio ĩgiĩ mathabu oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno, rĩu atongoria aya nĩmaugĩte atĩ thirikari ĩna muoroto wa kũhĩtũkia mendekithia maya thĩinĩ wa mbunge ĩtekũheo mweke wa gũtabania mogarũrũku, ũndũ ũrĩa rĩu mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte egũcoka kũrĩ mũingĩ kũregana na watho ũcio. Ruto to undertake the following. 1, stop duplication of county roles and responsibilities. In the proposed bill, budget for health is growing by 35 billion shillings at the national level, yet health is a devolved function. 2, adopt a zero-based budgeting. Don't take the previous budget as the baseline. Every budget must start at ground zero, where everything has to be justified. 3, don't grow the size of the budget. Cut it down and live within your means. 4, instead of imposing new taxes, see the loopholes that lead to the loss of revenue. 5, stop non-essential government expenditures, including the appointment of the chief administrative secretaries. 6, reduce the size of government. 7, cut non-essential domestic and international travel. 8, freeze ministerial out-of-station allowances, ministerial house allowances, and domestic allowances for cabinet and principal secretaries. 9, stop corruption and theft of public funds. 10, finally, we ask Ruto to humble himself Withdraw this bill, offer apology, and seek forgiveness from Kenyans for the anxiety caused then and begin afresh. Ũcio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa gũtheria rũĩ rwa Athi na rũrĩa rumĩte irĩma-inĩ cia Ngong'u na ningĩ gũtherera nginyagia iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ihũba cia gĩko na iria citeagwo rũĩ-inĩ rũrũ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kĩgucĩrĩrio gĩa agendi kĩa 14 Falls. Akĩaria hingo ya mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũrũ, abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kũrĩa sub-county-inĩ ya Thika Peter Karũga nĩ augĩte atĩ ona thengia wa thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩgĩtheria rũĩ rũrũ maita merĩ oro mwaka, ihũba cia gĩko gĩkĩ no cirathiĩ na mbere na gũteo rũĩ-inĩ rũu. Gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kĩrĩa kĩarĩ ngumo kĩa 14 Falls kĩrĩa rĩu gĩtuĩkĩte kĩara gĩa gũte gĩko kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Athi rũrĩa rumĩte irĩma-inĩ cia Ngong'u nginyanagia iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ nĩratwarithio na mbere nĩ ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa Ananas Mall, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Thika, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS hamwe na maabitha a rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. We want to appeal to the president, the county, the governor, who is also very passionate about this, and our president is also very passionate about this. We want to appeal to them to really bring this 14 Falls mamirehe yonekane ni the next wonder of the world. Akĩaria hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ĩno, abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie sub-county-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu Peter Karũga nĩaugĩte marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩario na magavana kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na Machakos nĩguo kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtheria rũĩ rũrũ nĩguo maĩ maruo magacoka kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ ũndũ ũmwe na ũrĩmi-inĩ wa irio mĩgũnda-inĩ. Rũĩ rũrũ ruothe nĩ rũrĩa rũgereire slums cia Nairobi, a Mukuru kwa Njenga kwa Rubeni. Rĩu koguo gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrahatwo kũu kĩrigagĩrĩria gũkũ 14 Falls. Mwena-inĩ wao arĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ maugĩte rũĩ rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo ũru nĩ makambuni marĩa mathereragia gĩko kĩao rũĩ-inĩ rũrũ arĩ hamwe na cuba cia plastic, maratathi ma mĩnyore, cindano hũthĩku cia mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩko kĩngĩ. Rũĩ rũrũ he hĩndĩ rwatũteithagia mũno tondũ ona hĩndĩ twanyuaga maĩ maya, no kũringana na ndiũĩ nĩ atĩa gwathire gũkĩgarũrũka tondũ maĩ maya ona tũtimahũthagĩra. Kũndũ gũthaka mũno mũno mũno, no no nyende kũtherio makĩria nĩguo yani kuonekana gwĩ gũthaka makĩria, ona gũtuĩka no gũthaka no nĩ tuona kwĩna lot of waste. Oho nĩ maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona rĩu agendi matigenagĩra kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tuthiĩ na mbere na thirikari ya kaunti ya Murang'a ũnyitanĩri na thirikari nene marĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ wa Bildad Kagia na ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kũrĩa nĩ Murang'a kaunti na kũũtua rĩu wa gĩkĩro kĩa level 4 nĩguo kwandandũra motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Mũigana wa ciringi mirioni 120 nĩcio citanyĩtwo kũhũthĩka na gatagatĩ ka mbeca icio thirikari nene ĩgũkorwo ĩkĩheana mũigana wa ciringi mirioni 100. Kwa ihinda iraya thibitarĩ wa Bildad Kagia mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ndũkoretwo ũkĩheana motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru kumana na wagi wa imwe cia indo iria ibataranagia thibitarĩ-inĩ. Kumana na thĩna ũyũ rĩu thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũkĩambatĩrio nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahũthĩrio thabarĩ iria makoretwo makĩoha magĩetha motungata kũndũ kũngĩ. Tũthiaga Maragwa gũthondekwo na nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũtarĩ na mbeca, rĩu nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũgũgĩteithio nĩ thirikari. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ ũyũ ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 120 na harĩ icio thirikari nene ĩranĩire kũheana mũigana wa ciringi mirioni 100. Mbeca icio nĩ tũrageria mũno ciũke narua tondũ nĩ njũĩ mĩrimũ ndiũĩ gweterera, tũtirĩ na ultrasound machine. Ĩyo mwerũ ya ngaica njirũ Ĩarĩa no MP wanjĩrĩirie na ithuĩ rĩu thaa ici mũthenya wa Saturday nĩĩkarĩka na yanjie kũrutĩrwo wĩra. Mwena-inĩ wao mũingĩ mwena ũyũ nĩũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga rĩu motungata ma ũrigiti nĩmegũkorwo makĩgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona ona namba ya arigitani nĩĩgũkorwo ĩkĩongererwo. Mũtiriũkaga thibitarĩ na kandi, rĩu ũkaga na kandi ũkandĩkĩrwo. Mũrĩingagĩra na thimũ cianyu, kandi yaku ĩrĩkoragwo thimũ-inĩ yaku. Nĩyo rĩu nĩ tũrĩhotaga gũ track kũrĩa kwĩna ndawa na kũrĩa kĩ gũtarĩ na ndawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nao arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Kanjukũ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu no hathara maratara nĩ kumana na gũkua kwa ng'ombe ciao cia iria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ ũtarĩ ũrakũrĩkana nginya thaa ici ũguo. Mũrimũ ũyũ na ũrĩa rĩu ũragĩte ng'ombe citanyihĩire ithano ũrerĩkana gũcũngĩrĩria thundo na ironda kũrĩa magũrũ-inĩ, ngothi-inĩ na kanua-inĩ ka ng'ombe na kũrĩa rĩu ciremereirwo nginyagia nĩ kũrĩa na mũthia cigatorio nĩ mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ Mbateru wa Mwangi na ndeto ĩyo. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kanjukũ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩithi a ng'ombe makĩria cia iria maratara o hathara rĩu magĩikara na hahũ kumana na mũrimũ wa mahiũ ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana. Peter Mũngai nĩ ũmwe wa arĩa maingĩrĩtio ũgwati-inĩ wa kwaya kũũrwo nĩ ng'ombe yake ya mũthemba wa Fresian ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu akĩrorera atarĩ ũndũ mũnene angĩka, wĩra mũnene arĩ kũmĩigĩra makũnia kũgirĩrĩria kũgio nĩ ngi. Niĩ ona rĩngĩ nĩ ndindaga haha nĩ ũndũ wa kũmĩiguĩra tha, nĩ ndĩramĩhe irio ĩkaga kũrĩa, ngamĩringĩria onokorwo nĩ irio icio cia mũtu ngaitĩrĩra, after kuma hau kĩrĩa ĩrahota kũrĩa mũno nĩ nyeni, ĩrarĩa nyeni o ta mũndũ na ndĩkũrĩa tũingĩ nĩ tũnini twa kũmĩiga muoyo. Ndariri cia mũrimũ ũyũ kĩriga nĩ hamwe na ng'ombe kũgĩa na thundo na ironda magũrũ-inĩ, ngothi-inĩ nginyagia kanua thĩinĩ, kũrĩa mũthia ĩraremererwo nĩ kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Kĩguo na gĩũthi gĩkĩ gitũ tũthaga kĩa ng'ombe gĩa kũrĩithia nĩ ta gĩkũhara, tondũ cingĩkĩhua no cingĩkue ciothe rĩ, twatigwo tũtarĩ kĩndũ. Na ng'ombe ti kĩndũ gĩa gũthiĩ kũgũra ta ngũkũ, ng'ombe ĩ goro. Ona no wĩcokanĩrĩrie na wage cia mbeca ciage kũigana. Ng'ombe iria rũĩte nĩ ta 15 na iria ikuĩte nĩ ta 5 na no irathiĩ ikĩgwatanagia. Itĩna inini kuma kwa Mũngai tũgacemania na Mary Nyambura ũrĩa thikũ nini hĩtũku ĩrĩga gũthika ng'ombe yake thutha wayo gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Agĩtarĩria kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa mũrĩmi arakorwo nakĩo kuona ng'ombe cianyitwo nĩ mũrimũ ũyũ itirahota nginyagia gwĩtwara. Rĩu ona mabetinarĩ makĩremererwo nĩ kũhonokia ng'ombe iria ciarwara. Ũhoro wa gũkĩrũgamia ng'ombe ĩ ng'ima ona no ũgakĩaga andũ a gũkũragamithia. Yambĩrĩria ũkona nĩ yaremwo nĩ gũthiĩ nĩ magũrũ na nĩ yaremwo nĩ kũrĩa tondũ mathundo mau iragĩa marakorwo maihũrĩte nginya rũrĩmĩ. Thirikari hienya hienya mũno na akorwo nĩ rũciũ moke matũteithie mone nĩ mũrimũ ũrĩkũ tondũ arĩmi maiga nĩ mũrimũ wa mathundo na agwa nyingĩ ciacio no itirokĩra ona ingĩ nĩ mwakĩigua nĩ nguo. Magdalene Gathoni nĩ ũmwe wa arĩmi anini arĩa ng'ombe ciao ihonokete gũkua kumana na mũrimũ ũyũ agĩtarĩria guoya ũrĩa ararĩ naguo kuona ng'ombe ĩno nĩyo ũrĩo na ũnyuo gwake mũciĩ. Rĩu mateta make makĩerekerio wagi wa ũrigiti ũtarĩ na goro. Yambĩrĩire ngĩona nĩ yaimba kũgũrũ kũmwe, ngĩcoka ngĩona rũcinĩ ĩrarĩra ta mũndũ nyi nĩ ruo na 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 gũita rũhurahuru rũingĩ mata maingĩ, ng'ombe ĩna ruo mũno. Ĩgĩcoka ĩgĩtuthũka kĩronda haha nyunĩro ya kũgũrũ. Kagombe gagĩthira rĩ, na ta niĩ nĩ mũrona ndũngĩhe wĩra rĩ, no ũhe wĩra wa ibuti? Na ti kũmena nĩ tondũ ndirĩ na mayũ, no kagombe gaka nĩ kondoraga igũrũ. Thengia thĩna ũyũ mũrũgamĩrĩri wa ũrigiti wa mahiũ sub-county-inĩ ĩno Dr. Njũgũna ũrĩa waranĩrie na ithuĩ na njĩra ya thimũ akoneka kũhũthĩrĩria ũndũ ũyũ rĩu akiuga ndarĩ aramũkĩra riboti cia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ arĩmi. Marũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji nake nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũteithĩrĩria thathayatĩ cia kahũa oro ũndũ ũmwe na macani cia na, eh, na macini cia kĩrĩu cia gũkonyora kahũa, kuona ithĩi nyingĩ citirĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩgũra macini ici na kuona nyingĩ ciacio nĩ cigũmĩirwo nĩ mathirĩ manene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji na ũrĩa ningĩ ũrĩtie minista wa ũrĩmi Mithika Linturi arute wĩra hatarĩ cigwatio na mũno makĩria sekta-inĩ ya kahũa oro ũndũ ũmwe na macani na makandamia. Gũkũ kĩgomano kĩa mĩthenya ĩtatũ gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa gĩkĩambagĩrĩria kaũntĩ ya Meru, mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji nĩaugĩte thirikari nĩ ĩbataire gũtetheria thathaitĩ cia kahũa na macini cia kĩrĩu cia gũkonyora kahũa. Akĩaria mũcemanio ũrĩa wa arĩmi a kahũa, kĩthii gĩa kahũa gĩa Kĩthũngũrũrũ akorwo akiuga njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩtigĩrĩra arĩmi nĩmagĩa mbeca nyingĩ nĩ kuongerera ũgũri kahũa, no atĩ ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra nĩ tondũ ithii nyingĩ itirĩ na ũhoti wa gwĩkĩra macini icio nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa ciĩnamo. Pulping machines, eco pulping, eco pulpers na zile dryers za zile recent dryers zile za kisasa, lazima pia serikali iweze kuwa inapeana, kwa sababu una encourage mkulima aweze kulima zaidi bila kutolewa loans. Loans zimekuwa shida kubwa sana katika factory zetu. Hii factory hii mwezi wa August ilikuwa inakuja kukua auctioned. Ni vile walikaa chini kunegotiate na wale watu walikuwa na wadai. Mũkũnji orota atĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi no nginya arute wĩra na kinyi atakũvecana ciĩgwatiwa cionthe na makĩria sekta cia kawa, majani na makandamia. Mimi nataka kuambia waziri wa kilimo Bwana Linturi, kama unataka kusaidia wakulima, either utoke kabisa katika sekta ya makademia, utoke kabisa, ukue serikali haiko represented. Mtu yoyote akitaka kununua makademia ananunua, Wachina wakitaka kuja wanakuja, ama ufanye full implementation ya AFA Act ambayo ilipitishwa, kwa sababu hiyo AFA Act imeweka maneno ya association ya wakulima wale wanaitwa Growers Association, ambayo inaweza saidia wakulima kufanya negotiation na wale watu wananunua makademia. Mĩario ya Mũkũnji yũkĩte kahinda karĩa thathaitĩ ya Kĩthũngũrũrũ yamũkĩrĩte ũteithio wa macini cia kuongerera ũgũri kahũa na mathomo kuma kwĩ rũhonge rwa IPSEA rwa bũrũri rwa Italy nĩguo gũtigĩrĩra kiro va ĩmwe wa kahũa nĩyongerereka kuma gwĩ kiro 1 nginya kiro 20 wa mwaka. Koguo nĩ magũbota gũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũpack kawa getu, kũ-roast kawa getu, na tũkavota gũkendia thĩinĩ wa ma supermarket, na tũkavota gũkavira nginya mahoteli marĩa maembu marĩa mangĩkorwo makĩendia kana makĩenda gũthondekera andũ kahũa, no getha andũ mavote gũkorwo magĩtũmĩra kawa getu ga Kĩthũngũrũrũ na kana ga Kenya, tondũ andũ mativotaga kũnyua kawa ga Kenya kothe gwakorwo gakĩ-exportwo. We shall be providing resistant varieties, that is Ruiru 11 na Batian. Hizi varieties, they are resistant to leaf rust, they are resistant to CBD, kwa hivyo mkulima atatumia a lot of chemicals. Makĩria na thathaitĩ ya Kĩthũngũrũrũ, thathaitĩ ya Kagari ĩrĩa ĩ mwena wa Rũnyenje nĩ gũkorwo ĩgĩtetheka rungu rwa ngwatanĩro ya mĩaka 3. Vandũ Kameme TV nĩ gĩcigo mbunge kĩa Manyata Mbita Dennis Fundi. Aya, riboti ĩyo ya Dennis Fundi nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ngĩkwendithĩria mĩarahũko mĩega, ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca.